Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere ma Johana 5:14 nginya 21. Ithuĩ tũkoragwo twĩna ũmĩrĩru harĩ Ngai nĩ ũndũ twĩna ma atĩ nĩ atũiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Angĩkorwo nĩ tũĩ na ma atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũndũ angĩona mũrũ kana mwarĩ wa ithe agĩĩka rĩhia rĩtangĩtũma akue, nĩ amũhoere, na Ngai nĩ ekũhe mũrũ kana mwarĩ wa ithe ũcio muoyo. Ũndũ ũcio wĩkĩkaga kũrĩ andũ arĩa mehia mao matangĩtũma makue, no nĩ kũrĩ rĩhia rĩngĩtũma mũndũ akue, na ndinoiga atĩ mũndũ no ahoe nĩ ũndũ wa rĩhia ta rĩu. Gwĩka ũndũ o wothe mũũru nĩ mehia, no nĩ kũrĩ mehia matangĩtũma mũndũ akue. Nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Ngai ũtũũraga ehagia, nĩ tondũ nĩ amenyagĩrĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai, na ũrĩa mũũru ndangĩkĩmũhutia. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũrĩ a Ngai, ona akorwo thĩ yothe yathagwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ tũĩ atĩ mũrũ wa Ngai nĩ okĩte, na nĩ atũhete ũũgĩ wa kũmenya Ngai ũrĩa wa ma. Ithuĩ tũikaraga twĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wa ma, ona tũrĩ thĩinĩ wa mũrũwe Jesũ Kristo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, na nowe muoyo wa tene na tene. Twana twakwa, mwĩmenyererei ngai cia mĩhianano. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake. Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake. Gocai Mwathani, inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ. Mũkumĩriei kĩũngano-inĩ kĩa andũ ake arĩa ehokeku. Israeli kena nĩ ũndũ wa mũkũũmbi. Canjamũkai andũ a Zayuni nĩ ũndũ wa mũthamaki wanyu. Icokia. Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake. Gocai rĩĩtwa rĩake mũkĩrũgarũgaga, mũkumiei mũkĩhũraga tamborini na ngita. Nĩ ũndũ Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake, nĩ aheaga arĩa menyihagia ũhotani. Icokia. Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake. Andũ arĩa ehokeku nĩ makene nĩ ũndũ wa kũhotana, nĩ marare magĩkũngũiya ũtukũ wothe. Nĩ magoce Ngai manĩrĩire, ũcio nĩguo ũhotani wa andũ arĩa ehokeku. Icokia. Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩ makona ũtheri mũnene, na arĩa matũũraga bũrũri-inĩ wa nduma ya gĩkuũ nĩ makaarĩrwo nĩ ũtheri. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:22 nginya 30. Thutha ũcio, Yesu na arutwo ake nĩ maathire Judea, magĩikara kuo kwa ihinda akĩbatithania. Johana o nake no abatithanagĩria Ainoni gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ na maaĩ maingĩ. Andũ nĩ maathiaga kũrĩ we, nake akamabatithia. Hĩndĩ ĩyo Johana ndakoretwo aikĩtio njera. Na rĩrĩ, arutwo a Johana makĩambĩrĩria gũkararania na Mũyahudi ũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtheria. Magĩgĩthiĩ kwĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩ ũkũririkana mũndũ ũrĩa waririe ũhoro wake, ũrĩa mwarĩ nake mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jordan. Rĩu nĩ arabatithania, na andũ othe marathiĩ kũrĩ we. Nake Johana agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ndarĩ ũndũ wake angĩhota kũgĩa naguo,
tiga aheirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũrĩ aira atĩ nĩndoigire ti niĩ Mesia, no ndũmĩtwo njũke mbere yake. Mũhikania nĩwe ũkoragwo mwene mũhiki, no mũrata wa mũhikania ũrĩa ũkoragwo hau hakuhĩ athikĩrĩirie nĩakenaga rĩrĩa ekũigua mũhikania akĩaria. Ũguo noguo ona niĩ gĩkeno gĩakwa kĩiganĩire. We no mũhaka anenehe na niĩ nyihe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gĩkeno kĩa Johana Mũbatithania nĩgĩakinyanĩire rĩrĩa aiguire atĩ Mesia ũrĩa aharagĩrĩria njĩra ciake nĩokĩte, na rĩu nĩambĩrĩirie wĩra wake wa gwĩta andũ matuĩke a ũthamaki wa Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa ngoro kũiganĩra nĩ kũmenya atĩ ndarutĩte wĩra wa tũhũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ twĩrutanagĩria mũno nĩguo gĩkeno gitũ gĩkinyanĩre na ngoro ikorwo na thayũ. Ona gũtuĩka nĩ tũgeragĩra mathĩna-inĩ maingĩ ta maciari gũcakaya na gũcaya nĩ ũndũ wa ciana itaratatĩka, ihiko ciyũrĩte kĩeha na maithori, ũtũũro ũritũhĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, nĩ mahinda maritũ tũratũũra, na tũkona andũ aingĩ matirĩ ona itata rĩa gĩkeno ngoro-inĩ ciao. No ona kũhana ũguo nĩ wega tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩtũĩ atĩ twatũũra tũrĩ ehokeku kwĩ Ngai, ihinda rĩa Mwathani rĩakinya, gĩkeno gitũ nĩgĩgũkinyanĩra. Ngai nĩekũhingia ciĩranĩro anatwĩrĩra. Kwoguo ĩra ngoro yaku ĩhorere harĩ Mwathani ũmũthĩ, na o ta Johana Mũbatithania, kena tondũ Mesia nĩokĩte. Na no ũkene rĩngĩ tondũ nĩũkamuona acoka rĩa kerĩ. Na ningĩ no ũmwĩhoke tondũ mũthia-inĩ wa mahinda maya Yesu Kristo nĩagakinyanĩria gĩkeno gitũ. Ngai kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Yes,